Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anderito augĩte mũcemanio ũrĩa watafanirio tarĩki 10 mweri ũyũ nĩ kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee watafanirio kũringana na watho na atĩ wathingatire gatiba ya kĩama kĩu. Ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Anderito yugĩte wabici yake nĩ yamũkĩrĩte na ĩgatambũra rĩendekithia rĩa kanjũ ĩyo rĩa gũcenjia atongoria amwe ta gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Jeremiah Kioni na gĩkendekithio kũiyũkio nĩ kanini kega na gĩturwa kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ David Mũrathe gĩkendekithio kũneo Adan Keynan. Ohoro turaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Tariki 10 mweri ũyũ nĩguo kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee yatafanirie mũcemanio kũrĩa yaiguithanirie maũndũ matiganĩte ta kwĩyeheria kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya oro hamwe na gũcenjia atongoria amwe ta mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe na mũiga wa kĩgĩna Kagwe Gĩchohi. Mũcemanio-inĩ ũcio kanjũ ĩyo yamũrire kanini kega ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Adan Keynan ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ gũkũ nake Reto Nyamae akĩamũrwo ta mũiga wa kĩgĩna.